Mwathani arogocwo. Ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa wendo wa Mwathani mũrĩega. Nĩ ngũkena mũno mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa nguona atĩ ndĩ haha niĩ njũthĩrĩirio arĩ niĩ ndute kĩrathimo kĩa mũciari. Nĩ gĩtĩo kĩnene mũno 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 makĩria. Ndingĩeciririe mahinda-inĩ mangĩ nĩ ngakorwo hana tarĩ niĩ mũcũthĩrĩrie nĩ mũngĩki mũnene ũguo wa andũ, njetereirwo atĩ nĩ niĩ ngwaria kĩrathimo. Nĩ gĩtĩo kĩnene, nakĩo gĩtĩo kĩu kĩonekete nĩ tondũ wa gũtĩithio nĩ mwana ũrĩa arĩ we irigithathi ritũ rĩrĩa twaheirwo rĩrĩa twarĩ andũ ethĩ. Ndahikanirie ndĩ mũndũ mũnini mũno tondũ ndarĩ na mĩaka 24, na nĩ ngũririkana nene rĩrĩa anjĩrĩirie kũhota na tũmaũndũ, oigire atĩ he is going to celebrate his 25 years and he is going to celebrate his father. Nĩwe wanjĩrĩirie anniversary iria ikoretwo igĩkwo. Tũgĩka anniversary yarĩ nene mũno kũrĩa St Andrews, na kuma hĩndĩ ĩyo agĩkorwo e mũndũ ũronania mũndũ wa magegania. Na nĩ ngoretwo hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo na nene tũgĩkũrania nake, tondũ mĩaka 24 na niĩ githĩ to gũgĩkũra ndĩragĩkũra, twagĩũka tũkĩrehanĩte nake ũguo tũgĩkũraga. Na rĩrĩa tũkĩte nake nĩ tũkoretwo tũkĩrũa mũno, na nĩ wega kuga nĩ tũkoretwo tũkĩrũa nake, na tũkoretwo tũkĩrũa nake ngĩmũcũthĩrĩria ta first born kana ta kĩonereria gĩa ciana iria ciĩ thutha wake. Angĩatuĩkire mũregenyũki, ona ciana iria ingĩ ciĩ thutha hena possibility ya ciana icio ciũke igerete gacĩra kau. But I'm very sure nene ũguo ũkoretwo thiĩte nĩguo ariũ a nyũkwa ona mwarĩ wa nyũkwa ona your cousins, you have been a good role model, na nĩ makoretwo makĩrirĩria mũno gũkorwo mahana tawe. You are a go getter, I love that. Ngai arokũrathima na kĩu wĩriragĩria arokũhe. Thĩinĩ wa mũciari, ta ũrĩa mũhunjia aria, this is just an institution. Niĩ ndirĩ na hinya, no nĩ Ngai ũrathimanaga, no agetĩkĩria kĩrathimo kĩgerere harĩ niĩ nĩgetha ndathime ciana ici. Na ibuku rĩu rĩathomwo rĩa Kĩambĩrĩria 49, nĩ njĩrĩgĩte gũthomera nene ciugo ici iria Jakubu aririe akĩarĩria mũriũ wake ũgwĩtwo Ruben. Ciugo iria aririe cia mbere ciarĩ thaka mũno, no ciugo iria arĩkĩrĩirie nacio cia Ruben ciarĩ njũru mũno, tondũ amwĩrire atũre agagĩte. No niĩ ngwaria ciugo icio cia kĩambĩrĩria na njoke njarie ciugo thaka cia gũtũma mwanake ũyũ na famĩlĩ na aria nyina na arĩa nyina na arĩa metanĩtio nake matũre matheremete. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 28 riugaga Ngai aromũrathima, arotũma mumagarage na kĩrathimo, arotũma muone wega, arotũma riũa rĩa wega rĩmwarĩre, na arotũma mwoimagara ũhiũ wanyu, mĩgũnda yanyu ĩrotherema. Bwana asifiwe. Nacio ciugo cia Jakubu ciarĩ ici. Haha oigire Rubeni, no niĩ nguga we Steven nene ũrĩ irigithathi rĩakwa, ũhoti wakwa, kĩonithania kĩa mbere kĩa hinya wakwa, ũkĩrĩte arĩa angĩ na gũtĩĩka, ũkamakĩra na hinya. Bwana asifiwe. Ciugo icio ingĩ ndingĩaria tondũ citiarĩ njega, no ciugo cia nene-rĩ cironeka thĩinĩ wa mũraini wa 25. Mũraini wa 25 ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa Ngai wa thoguo ũrĩa ũgũteithagia, na tondũ wa mwene hinya wothe ũrĩa ũkũrathimaga na irathimo cia igũrũ na irathimo cia kũrĩa kũriku mũhuro wa thĩ, o na irathimo cia nyondo na cia nda. Irathimo cia thoguo nĩ makĩria ma irathimo cia irĩma iria cia tene, na nĩ makĩria ma ũtonga wa tũrĩma tũrĩa tũkũrũ. Ici ciothe nĩ irekwo ihurũke mũtwe-inĩ wa nene, o thĩinĩ wa ũcio ũhana Ta mwana wa mũthamaki harĩ ariũ a ithe. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Bwana asifiwe. Icio nĩcio ciugo iria ingĩkũrathima nacio. Nawe Sara, ũrotuĩka ta Sara ũrĩa watuĩkire nyina wa rũrĩrĩ. Ũrotherema o ũrĩa Rebeka arathimirwo, ũrotuĩka wa nyina wa ndũrĩrĩ nyingĩ, o nawe ũrotuĩka wa ndũrĩrĩ nyingĩ. Na tondũ kĩrathimo gĩkĩ twamũneti gitũ nĩ kũmũgwatia twamũgwatia, ona inyuĩ ihinda rĩa kũrathimana rĩakinya, ona inyuĩ mũganeana kĩrathimo kĩu. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Inyuĩ na inyuĩ mũnyitĩrĩire ciana ici citũ, ndamũthaitha mũthiĩ na mbere. I'm very happy ngĩona andũ arĩa twatonyire ũini-inĩ, ta andũ ndakorire mingi mingi kĩmũndũ gĩkiuma tuokire gĩtiribũ-inĩ kĩmwe na wa Esther, na ndĩramuona gũkũ kĩgia, nĩ ndona Mũcaimo, na nĩ ndĩrona andũ angĩ na inia acio angĩ othe manyitĩrĩire nene, ona arĩa othe mokĩte ndũgũ ĩyo ĩrotũra. Ciugo icio cierwo thĩinĩ wa Thimo 27 atĩ ndũgũ ya thoguo ũmĩmenyerere, nĩ wĩtĩkĩre kũmenyerera ndũgũ ĩyo nĩgetha ĩtũre. You have just done that. May the Lord God bless you and increase you. Thank you.